Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya atheru Mikaeli, Gafurieli na Rafaeli, araika anene. Gĩthomo kĩa mbere kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mũhari wa 7 kinya 12. Na rĩrĩ nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathia ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo. No ndamathia ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩgĩikio nja. Nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana shaitani, ũrĩa ũhenagia andũ a thĩ yothe. Yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wanĩrĩra kũu igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu kũhonokania kwa Ngai witũ nĩ gũkinyu. Ngai nĩonanĩtie hinya wake na ũthamaki wake, ona akonania ũhoti wa Mesia wake, ũrĩa ũrarũgamaga mbere ya Ngai witũ, agacukaga ariũ na aarĩ a ithe witũ ũtukũ na mũthenya. Nĩaingatĩtwo kuma igũrũ. Ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩmamũtoretie na thakame ya gatũrũme ona ũira wayo, amu matigana kwĩenda no meheanire o nginya gũkua. We igũrũ gĩkene, ona inyuĩ mũtũraga kuo kenai. We thĩ na iria kaĩ mwĩthĩna-inĩ. Ngoma nĩaikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ ena marakara maingĩ, amu nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ inini. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Ngũinamĩrĩra ndorete na kũrĩa hekarũ yaku theru ĩrĩ, ngoce rĩtwa rĩaku. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Nĩ ũndũ wa ũtugi na wĩhokeku waku, tondũ nĩwonanĩtie atĩ rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩnene, ona maathani maku nĩ manene. Rĩrĩa ndagwĩtire nĩwanjĩtĩkire na ũkĩnyongerera hinya. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Athamaki othe a thĩ nĩmagakũgoca Mwathani, tondũ nĩmaiguĩte maũndũ marĩa wĩranĩire. Ningĩ nĩmakagana ciĩko iria we wĩkĩte, ona magane ũrĩa riri waku wĩ mũnene. Icokia. Nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia araika othe marĩ ho. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Gocai Jehova, inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia igũrũ, o inyuĩ ndungata ciake iria ciĩkaga ũrĩa endaga. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:47 nginya 51. Rĩrĩa Yesu onire Nathanieli agĩũka na kũrĩ we, akĩaria ũhoro wake akiuga atĩrĩ, onei Mũisiraeli kũna, ndarĩ ũhinga. Nake Nathanieli akĩmũũria atĩrĩ, ũnjũĩ atĩa? Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũkuonete ona rĩrĩa uma rungu rwa mũkũyũ Filipu atanagwĩta. Nake Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, we nĩwe mũrũ wa Ngai, na nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Yesu akĩmũũria atĩrĩ,
wetĩkia tondũ nĩndakwĩra nĩngũkuonete rĩrĩa ũgũikarĩte rungu rwa mũkũyũ. Ngũkwĩra atĩ nĩũkuona maũndũ maingĩ manene kũrĩ macio. Agĩcoka akĩmeera marĩ othe atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ nĩmũkona igũrũ rĩhingũkĩte, nao araika makambataga na magaikũrũkaga me igũrũ rĩa Mũrũ wa Mũndũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Araika nĩ ciũmbe cia Ngai iria ombire imũtungatage na itũtungatĩre ithuĩ ciana cia Ngai. Araika anene arĩa tũrakũngũĩra ũmũthĩ nĩmaheirwo wĩra wa mwanya. Mũraika Mikaeli nĩ njamba ya kũrũĩrĩra andũ a Ngai, na nĩwe wahũranire na Lucifer Shaitani akĩmũharũrũkia kwa ngoma. Mikaeli nĩwe ũtũgitagĩra na agatũrũĩrĩra tũtikagwe mĩtego-inĩ ya Shaitani. Mũraika Rafaeli wĩra wake nĩ wa kũrehe ũhonania wa Ngai. Nĩatwaranire na mwanake wetagwo Tobias na akĩmũtarĩria ũrĩa egwĩka nĩguo ithe Tobit ahone ũtumumu wake. Nake mũraika Gafurieli nĩwe waheirwo wĩra wa kũmemerekia ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa aheire Zakaria ũhoro ũkoniĩ gũciarwo kwa Johana Mũbatithania, na ĩrĩa aheire Bikira Maria ũhoro ũkoniĩ gũciarwo kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Na ona ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩatũtũmagĩra araika ake matũteithie, matũgitĩre, matũũmĩrĩrie, matũtongorie na matũmenyithagie wendi wa Ngai. Kwoguo hingũra maitho na matũ maku ma ngoro na nĩũkuona na ũigue riri wa Ngai kũgerera araika ake. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.